wajiarire na akindera aroria we angiha koguo atumia ni andu abata tumahegitio na tumuonie wendo muingi Jogona Exdam marauga thengio muno ni tabarire no ya gukungwagira atumia aria mena mwiciririe wa uthii wa nambere tamurie athurwo ageka atia gutigirira unyihu wa mai ni wathira thini wa Nakuru. Ona igicokia kiuria kitu no kio gicuma comment kama wakang'ethe gure ni the passion na mai taruhe muthuri urari haha wa naiva wa mai mahiu naririe kuma be ndamuthikiririe augaga o mai na mai twitikitie ni mo heragwo na githugu water is life mai ni muoyo mai waciaro ona muturire ona wako no ukabatara mai tondu ndungigitigwo uguo na indo ciothe ni rabatara mai riu mai mau kama o mundu ni ari kiheo giake nie ni ndiramenya mai ona ko hini ukendera ndakende ino ria maundu ma metams cia mori thina wa mai ni uri kihonia tondu thina wa thina uria ungithi kuri andu nginya wendi mwega tondu taru Rotary International ni twakite makiria ma matangi mata 6,000 through andu wendi mwega kuma nginya thi cia nanja na andu aitu community ini tugakorwo na arata ngeitu twakite matangio mangi mangikinya 10,000 na matangio marateithia andu aria kuria thiini kuria mashinani tugagicoka tukona atiriri mai riu ni mekiritwo in the county governments mekiro in the county government ri kama wakang'ethe ni ngwenda gukwira wega na ni njui ni uyu guo mbeca iria iraheanwo counties ini ni mbeca nyingi muno turaigwa mabilioni tutari twaigwa ndikwenda gutinda hau tondu waziri murata wakwa ni tugikoragwo ati Naikuru ni ona Ngai turathimite naturally ungitara kwi mari kwi iria dek Naivasha ni fresh yo di haria karia nduso kore uthi kore kungi mai thu tutimitwo ni Ngai ungithi haria dek Nakuru mai mabatirite rume aku kinya micini ya andu ni undu ho wa climate change we tondu weather ni racenjia no makunyua ri ugakora ni manini etagwo management etagwo planning etagwo commitment dira understand kama una ndiwe dina keha muno tondu mai haria tukinyite tigo uko tugikorwo tukiaria horo wa mai twagene uko tukiaria uria mai mangireka gukuria irio gwika maundu maria mangi turukora gwitu nwamenya ni kuoremi taru kwena riwa muno ni tungireka kindu gitagwo ki irrigation ugeka atia ndirenda gukwira ati kuhe andu Naikuru mai bereri ni horo wa andu Naikuru mai mao ni taken care of tondu ginya mbeca ciekuo no ngoro itire kuori ni kumenya tungicikwa murata ndu cio tiwira wa mundu individual kama ndikwenda kuhenania ria timuka makahenania ni ndirenda ona ni uria hi undu urayukire na itehangite thi menya ni hatu akwamire no muhaka tugie na structure ria cokio into the people tondu mai Water Act 2002 wa manegerete andu tagio andu ni meragirwo na andu manegerwo ru turaigwa ni ucokete into the taru Naikuru ndaigwa ni na wasco marathi kinya icagi-ini kurihia undu ucio ri ukona hena kindu gitarathi wega no ni tukuongerera mai marima na tondu marima maitu namo ni tuninite mai kama uni twatemire mitiri ni ndirera andu mahande the president wa organization NGO itagwo women no ino ti women keria ino itagwo green deserts bamboo tondu bururi turathio twikite ki neguo taberugamire ho Grace andu ni meragirwo maundu maingi muno hindi ya campaign ni tugekona tukamwakira iwanja turagirwo iwanja cia ndege nginya kwimwirirwo meri ni karehwo kwanyu na gutire iria ugitara Wanjiku ati iguru rigie ciiraniro iria eragirwo maheni maria ahenagio kuhiurio na kwinio gicande kuria Wanjiku ainagio akiragwo nginya ciana ciake ile thomagira ngaku mbere ni kwamba kwira atongoria we kindu gitagwo kiria iyo na gukia na witigiri wa Ngai tondu ri oroko karugama haha mutwe muteti twakuhe gitio gatwirira ri na nduri kindu geka ri ningi hindu engi ugatwirira wakimenye kama uni ndarikirie kumenya njaragia na ateti makagwo wathi kumwikirira mai mau wathi kumuthondekera bareo wathi kumuhe uhuria indo cia urimi agaguthura ni kirucio haya hai niguo maugaga riu tono wake ni na mathina ri
akagiguthura niki aya onire andu akipipiri mera kimunya majiko gocia no wanyita hau mwananchi ni wanyita hau ria atongoria moigaga ati egugwikira uguo niki rucio agathurwo no rucio ni amakoimira kumuhurira ruhi na kumugiriria barabara-ini riu undu ucio ni ukoragwo mena guo keriri ni kuri na attitude keho ati handu ha guthi gutinda ukienja mai ri uthi gutinda mukihanda miti na kuria ri nduige kabaca tondu kabaca niko gakarikia handu haria oria gekanaru noguo chances cio ni ndo ndirakora experience yakwa kama uti mundu ndirahura no ni ngukwira horo wa ciraniro ni kuri ciraniro practical na andu mambe ma understand thirikari itikire na ndo wendi mwega mathomithia andu aitu horo wa devolution no njuke hanyaje kwa negu mwikirira bara nega mwikirira mai na in my women rep itinigekira ringi wira wake wira wa mai tini ndimwe na wa bara ici iri andu maikena muno to ni kwiragwo cia kura cia kera riu woria uyu uria kauga kiu ti giakwa kiu ni kia MCA kiu ti kia MCA kiu ni kia MP magaikaniria kiu ti kia MP kiu ni kia governor magaikane ure wajikwa ni tari mufiro itagwo variable yagaikio guo miake wegeka atia igathira reke nguthomere kiuria hi kana mawoni me haha matumwo ni mundu uretwo Zakari Maina Kamau ngeithĩria mugeni ucio muno ndimurie tondu na ikuru mareka atia kunyitithania ndũrĩrĩ iria cirĩ kũu tondu kura icio nĩ tũracibatara muno na njĩra njega nĩ kũmarehe on board nĩ harĩa ũkugĩte ũhoro atĩ na ikuru kwĩna andũ marorũra kũu makĩtaga nĩo mathondekaga ũthamaki nĩo maturaga athamaki na ikuru nĩ cosmopolitan kwĩna kabira nyingĩ ũngĩenda cikaranie atĩ hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayana mahinya kĩ devolution Kamau tigona nĩ bara tutamenyaga ciumaga kuri andu na ikuru ni mendanite na andu na ikuru tutimenyaga kabira ithuana tuonaga tari mundu rungi uria mundu muciaranirwo we wanahitukira na ikuru kono ria guikaire tukoragwo tuona data muno nie ndeta Grace Wambui wa Kibuku kuma o ihinda ria 27 hakwa practically ndo ile commitment ya kurehe andu aitu hamwe andu amakanitha ni andu maprayaga ruru njega ya bata muno thini wa mahoya tukairwo to mahoya ni kuri ciiko wataru tariki nya kwina mahoya manene muno tariki nya mweri wa eri interdenomination mathondeketwo ni andu amakanitha bari ma bishop na apostle na aria angi nigetha gucokaniria andu aitu hamwe andu ana ikuru ni twageririe muno nie ikudini ici ciakwa nende marehage tugathondeka ikundi cia andu kuma kabira ciothe na ngagia na kibari tondu niona supporters yakwa aingi maumaga kabira icio tumaturukana baruhia githi na tugakorwo tureka miradi hamwe Kamau na tugakorwo ni turacauria na mathina maitu ona taru kuni maraigwa mena hiki makarigwo na bathi itu thiini wa horo uyu ri eha ona ugakora kabira wa kabira riu nio cireka atia ti makabira ne ngoro ni mugiku marokanira na mugiku mukariji marokanira na mukariji ni no bara yakuga ni kabira na kabira eri engiri icio ni tacibirite na ikuru na undu ucio ni undu ratukenia muno tondu twarekirie kumenya andu ni mariukaga magakia na ikuru na Naikuru yakana Kamau ni uwe wega muno na president agitwiraga ni Kenya yothe yeka atia yakana haya nguthomere maoni maigana na tugethi gutiriha mundu gitwa Mathadungu arajira pamoja sana he mundu retwo Eva Jane arauga hai Kamau ngetheria Grace na umwire ndemurumireire muno de thutha wake mundu gitwa Martin Maina thengiona ni ndona maoni maku maria uratutumira thiini wa Facebook page etagwo JVN048 Kamau wa Kang'ethe tugethi na mbere na direct eno ne ndona uria urenda Pauline Wambui ni undu ungi we urendekithia na ni uhoro ukigie kuthi na mbere tukigacagiria ceceni na njira nguhi Wambui urauga ati twikire tha nigetha muonage tha cigana no ngiguka ndirona tha igiri tigeti oro hanini tu ngikuohora Madam Grace Wambui kioneki giaku Naikuru ni kiriko kioneki giakwa Naikuru ri ndikuga ni tucokie Naikuru haria ari tondu ni gucoka na thutha ngeheo ngerenwa ni ino ya presidency 2015 ri ni ndakoretwo nyonete atiriri he bata uweho munene muno Naikuru iri hari iri the fastest growing town at the town ira rakora muno Eastern Central Africa igacoka igakorwo ni cosmopolitan ya muthemba wa mwanya tondu Nairobi ona iri cosmopolitan ndungimiganania na Naikuru twina migunda kundu turageria kuga ati no tuge na agribusiness itwike a business hub tucoke twina mahua
mahua ma no tugerie kumenya ito consolidate structure itu tugie na nginya thoko cito cia nanja tuhuzice nginya mbeu njiri kamau tuhucithia thuri na atumia tucoke tugie na kindu gigwitwo atongoria ku own up to their responsibility na mama county ni mundu wina ruru nene muno ya kurehe andu ake kumarehe hamwe tucoke twitikire atiriri mbeca cia muingi ni cia mui andu maholdo accountable ogo ni mbeca iria ciekuo ri ndikuga ndathi ku manage wabici ciene no ni iria cikugera moko-ini makwa no muhaka itige gutuika ati ni favor ya ndora mathurire cituike ni favor ya guthondeka structures ta maternity cia tumia kana facility cia kurehe andu aitu hamwe na he kindu ngugweta andu aitu aria akuru ni mariganire muno kama gwaka Ng'ethe ona aria twari nao hindi nginya wi yathi mari okuta kugwitu na ikuru ni ingi muno ni ngumageithia muno na njoke njuge atiriri andu acio no maikare handu maheo gitio na matuheage utari ito no na andu aitu ni marora na ongoro ni maundu mamareko ta ma njohire kuri maundu mangi tungirehe njohi ici cia thumu turehe maundu mangi biacara ingi ikuruta ciana citu kuria tangi makwiriro na rukuria kanyoni kuri na ingi muno meku na tuhote gucoka kurehe dignity ya county itu not to the former glory but to greater heights. Investors medre ukake kwa ko invest suri kirecia na ihenya ukoretwo kukuma 2013 ni ngoretwo ni ndoretie wira kamau na ndioretie ati ngicoka na thutha ni ndahingite nginya mawira makwa na family yakwa ka release kugo ngoretwo in the community na ni njokerie Ngai ngatho na ona atmutongoria wa bururi ngatho tondu ni ndanyitirwo mbaru na ngahota guthiururuka bururi wothe gathie Mombasa ona ni thia nanja Tanzania kuri ikundi na kuturugamirire na makiria tugakorwo turarehe ogwo empowerment ino family ni kugerera mutumia 2014 no ndahetwo ngereno iretwo Giraffe Heroes Awards kwa ciana cia ndigwa ngoretwo ngiteithia kuma mwaka wa 2000 makiria ma ciana 500 agidara rescue all through the clashes agimena HIV na atia na ciana icio nithomaga na niriaga na ninyuaga no nietini de na mbeca atingikuya ndi mutongugo muno kama gwaka Ng'ethe ni ngoragwo na arata na andu a wendi mwega na ngereno ndirahirwo ni wabici eno ya presidency room mugathe witu ni appreciation yati ni ngoretwo no horo cio nginya ba maine no horo wa miradi ya empowerment ona program shigindite cia first aid ngimupongeza in fact da donetire inspirational woman of the year nikuga thio kiheaga andu matumaini mahe muoyo ati no ngoro muthi gutina hingari rucio rwikite atia na muno Ngai gwitikia Ngai na kwihoka Ngai tondu na rucio twiragwo kiria gitari haha muthi rucio kina ki Ngai coka ngakwira ndu wa muico wikira ngima yumaga mutuini nie ngorete sheria kwa makiruta wira wa community na nie ngaigua ndina ritana riu kamau ngerenwe ni kuga atiriri ogwo reka ri endelea gwika ogai kinya haria ciriri ni ukahota gwika atia ku multiply no teithia andu aingi muno muno aya ndenda gukuhora tondu na ikuruti haha ni uguthio mathaa meri na ngiona rwakenda gucoka na ikuru guthie gugitungatira mutu mwana ucio no riri 2013 ri kuri andu wahete wira niguo marauga andu amarehire andu marutire wira na 2013 matire makinyirwo ni mbia ciao kama gwaka Ng'ethe kiu ni kiuria ndiuka ni kiuria kana ni comments gwenda ukwira atiriri in the act candidate ndagiro kwa kihando mbeca ndari na finance manager ona ri pastor na nigumugweta haha na niwe wadiraga na andu acio na ngikorwo kama gwaka Ng'ethe he mundu arihire andu mbeca ni team ya Grace Kibuku of which I never handled even 1 cent no cio ni wa mwanya tondu no akorirwe murengo ungi nioe wabici yakwa nduire njururaga kuri andu ndire ndaigua nduriku Kamau am on record ona nginya TNA kuri andu marathire itarihite nginya na ma transport material no my family twanyitania na tukiuga na tugicoka tugika party nene muno na tukumai mathake mathinjira akiuga mundu we na 10 yake ira one this family tutire na mbeca ni ciathira no twike atia agire koguo mundu ucio ndagiro ni ukone genuine ndagiro ni kwa Inoro agiro ni uka wakwa kana thie kuri manager ninge system ira tuhuthagira kama gwaka Ng'ethe agent tari wa thufukia agent wa Naikuru ni weragwo rehe maritwa mandu na kemundo wa Grace na rehe maritwa mandu akeri niwe waneagwo mbe na kemundo ndahitetie tondu ni akuona kwa Inoro na ni akiuithio tukirutaga wira ucio na hi tokorwo ni ageretie guka akaga gukuona kana hi akagirio kuingira mutu cireke ndimutware hari agent ura wa munyitirire
aria mucokerie maratathi maria kire na mawira moke na agent ucio mbeca ciake auga ni cigana ndaugite ni cigana no kuga uga ati ntorutire Grace wira kwa hihi nicio cio magikaga ati magana mana riu agikorwo magana mana he mundu nderirwo augaga he mbeca ciake ogo no Naivasha kana somewhere no ni ndaugire oke na ndariaka atia ndarioka ona angikanyo no guo ri ni enjire agent wake ari tondu ndi handu ri kama mbeca na mbeca gitioga ni njuru no korwo uyu waneirwo ri ni wataki no wataki irie ninge kuri mundu ungiuka wira waku auge ni waku no tiwa tondu nducio tutikumura ri no ngone madarihirwo ni pole sana ni kurihwo no ti Grace okay through the system tondu ndigikoro ni ndimui yaheanite wira ni aria twakihite wira maheanaga thengio muno na njire andu ana Ikuru ni ndimendete tuige thayo moe kura na makiria metikere gukata tucokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta na kio giki kia women representative Mama County Grace Wambui is up to the task ona ndumuganika nini muno joy gitike nene no reke nyambe nyite kiu nyambe tukurie structure cia family citu na riu tugicoke tugithie kukungi thengio muno ucio ne Grace Wambui wa Kibuku ne wa kuma county ya Nakuru na nowe chairlady national chairlady wa women grassroots empowerment and gender equity no mugani witu wa mbere umuthi mugani wa keri maragira na Njoroge wa Girinji etagwo Mheshimiwa Karen Wanjiku nominated MCA kana MCA wa kwa Murwa wa guthukio thini wa county ya Nairobi o wa gatatu guku kwa Inoro TV rucine turehaga atumia ne gutambura wira wa atumia na kumenya ati atumia mwigituge gia bata hari matura maitu hari micie itu ona hari bururi witu ho atumia magirwo mutuhurire karuhi no mbere yo ni tukuinirwo no mwini ungi etagwo Kate Bobo na kana mutumia tuinire nyimbo cigana ona na tukimumenye makiria na kwaraniria na Njoroge wa Girinji